Mucemanio ugutanyitwo gukorwo uri wa ene irabu niguo mariririe maundu megie biacara ciao guku uigireirwo ni gikundi kia atumia aria makoretwo makiugiriria unyui wa njohi mukiruku na mucemanio uyu watharario kwendagio njohi ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ gũkĩrĩ njohi ĩtoragaga andũ gukorwo ciana citũ iraheo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire no tũtikwenda ciana citũ ininwo nĩ thumu wa njohi. Nĩ tondũ nĩ tũthikanire mũno, ciana citũ nĩ ikuire mũno na nĩ tũrakĩrigwo njohi ĩno rĩ, tondũ njohi yananyuo na nĩ tũmĩũĩ kuma kĩambĩrĩria rĩ, karĩ njohi ya mũthemba ũrĩkũ. Muingi wa matura ma Banana, Carolina Rwaka makoretwo makinegena ni kwihiriria kwa anake aria marikite mutondo-ini wa uriu makienda guthikiririo. Korwo no twehererio mathaa ma kunyua njohi gutuike andu marinyua thaa 11 cia hwaini mathina maingi mangikorwo mathirite. Nigukoretwo gukirwo ati andu aria me thiini wa Rika Board ya county government they are affiliates of these clubs nio maigite njohi ici ona no manyitanire na andu aya maigite njohi thuku. Amwe aria makoretwo makinyua njohi ici magitariria gitumi na uria mangienda guteithio kwiruta uriu-ini uyu. Thaa ici ndire wira niguo ni ndoka ndanyua haya konde wira ri konde wira ingeinuka nyumire mathaa ma thaa 10 ngarore mwana wakwa nguona mathaa ma kunyua njohi ri ngiona hairie no ri andu ni makuite tutingiaga andu twendi tuthikite kuma hindi yo gavana thirikari ino yaingira ni gukuitwo na ti hanene ni guthio raini ino area ingi ndikuona ina gathina kanini o raini ino. Korwo OCS ura wi haha kana OCPD ura wi haha no arugame na itura riri ria Carolina na Banana guku njohi andu manginyua hwaini ndiaria wega uria twekirwo hindi ya Waititu no riu thina ni umwe thigari ciake nicio ciambaga guka guku rucini. Gukoretwo mageria ma kuhurana na unyui mukiruku wa njohi na ndawa cia kulevya riu thirikari nene ikiurio kuingirira na gucenjia mawatho hamwe na aria maheanaga marua ma biacara ya njohi. Maundu maya maruto kuma kwina kada tukorwo na committee ya parliament iria ikorora uhoro uyu wa njohi ino niguo tweherie uhoro wa licenses tondu county ni ta irafiru gu follow up andu aria maraheo licenses ici cia kwendia njohi. Aciari aya aria mari na ruo rwa gukwirwo ni imwe cia ciana ciao kumana na unyui mukiruku wa njohi maumirite kugiriria niguo ikinya ritacukio. Toka kuhurana nayo thaa ici in the next generation ni ithu tugukorwo turi athuri ayo megukubara tukihuranirwo nayo tutingihota kuhurana nayo. Ithuĩ tuheo wira na ithuĩ tunyanyihie munyiire wa njohi. Witagwo atia? Ni njitagwo Karo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karuri Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.